Nĩ mĩrũrũngano ikĩaikari kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkarau magĩtetia wathani wa gavana Kĩarie Badirisha hamwe na kũgonderera kwa ajumbe wĩra-inĩ wao. Nĩ kĩeha kĩnene kuonaga atĩ ma MCA nĩ twamathurire gũtirĩ ũndũ matũteithagia, twamatũmire mbunge magatũtetere nĩ gũkira makirire gũtirĩ ũndũ maugaga, ona matũmwo mathi makarore mabara. Tarĩu ndĩronire bara ya kuma taũni gũthi Mũnyeki handũ ha yenjwo itwo mahiga irathire maratema tũmĩtaro ũguo na mbia ũngĩtuĩria ciratwĩkire nĩ mbia nyingĩ ciahũthĩka. Ngoria atĩrĩrĩ, kema MCA wĩra wanyu arĩ ũrĩkũ? Na angĩkorwo mũtirĩ na wĩra mũngĩhota gũkĩruta rĩ, mũtikĩeherere arĩa mekũruta wĩra handũ ha tũmũthure mũcoke mũtuĩke inyuĩ mũrĩa agũthiĩ kũu kũrĩra arĩa Wanjikũ wa mũthurire rungu. Aikari aya nĩ matetetie kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa kĩheanagwo kaunti-inĩ ya Nyandarua kuona ciana imwe cirĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga marĩhi ma thukuru. Aikari a Nyandarua tũrĩ arakaru tondũ ciana citũ nĩ irathoma na mathĩna maingĩ mũno. Badirisha mbeca cia cukuru ndiyo watwarire kũ. Tarĩu ũngĩrora itũra njikaraga nĩ slums rĩa Huruma, ciana citũ no gũciara iraciara, ithuĩ twĩtagwo cũcũ tũigana ũguo ithuĩ tũkũrega tondũ mbeca cia gĩthomo ciĩko kaĩ wo twaraga kũ. Nao mbeũ njĩthĩ matinatigwo thutha na kũria gavana ũyũ amarore na ritho rĩa tha amu matirĩ na mawĩra ona thutha wa gũkorwo marĩkĩtie mathomo mao. Mareyoera matenda macio magathi makahe andũ ao mawĩra makaruta, na ithuĩ aikari a Nyandarua tũtirĩ tuona kuma rĩrĩa mũnene witũ acagũrirwo Badirisha, tũtirĩ tuona mũndũ ũrĩ waheo tenda mũraiya ta niĩ. Na no twende kũmenya kiritiri ĩrĩa yahũthĩrirwo yuthi ĩkĩandĩkwo wĩra tondũ kũrĩ na andũ athomu na matirĩ wĩra. Ona kwĩna mawĩra ma tekniko ma moko, mũndũ no ahote kwĩrutĩra wĩra na moko make. Gũkĩrĩ ũguo, gavana Kĩarie Badirisha nĩ eteteire na kuga atĩ ndarĩ na ihinda rĩa kũhũhania na ũteti amu nĩ ahotorete kũrutĩra aikari a Nyandarua wĩra ũrĩa mamũheire. Nĩ ndarorire ngĩona kwĩna ciana nyingĩ mũno iraremwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, na tũgĩikara thĩ na assembly na tukiguithanĩria nĩ tũkuongerera mbeca cia basarĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũramaheire basarĩ ya milioni 85 nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũgũikara mũciĩ nĩ kwaga gĩthomo arĩa matehotete gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ andũ a Nyandarua. O nĩ marona arĩa makũnjikiria ciugo itarĩ njega cikaingĩrĩra gũtũ gũkũ ikaumĩra gũkũ, na nĩ ndĩramenya rĩrĩa gĩthurano gĩgoka o andũ arĩa kĩboko kĩrĩa kĩahũrire andũ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa gũtũra marũaga gũkũ maikanagĩria ciruta wĩra, kĩboko kĩu andũ a Nyandarua marĩo kĩo nakĩo, na niĩ ndingĩenda kĩnguhĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.